Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega thutha wa Karen Nyamu guikiria Ndeto miario muthenya wa Mother's Day akiuga niwe step mother wa ciana ciake na Samido riu ni agarurukira Samido na akoro hakimuikiria Ndeto gukorwo ngigukunyira Karen augite ndarikitie kugia ciana akiuga ati ica ikuhi ni agukorwo agiethaga third born na Samido wake. Samido ari na ciana 3 na mutumia wake Ndeto na ari na ciana 2 na Karen Nyamu na riu Karen Nyamu ni aronekana arenda kuiganania na mbeo o mundu akorwo na ciake 3 kuma kuri Samido wao. Karen augite ndarikitie kugia ciana na ica ikuhi ni agukorwo agiethera Sami na Wairimu ga third born. Ririkana ni akoragwo na kana kangi ga kairitu na mundurume tofauti. Karen akoretwo akiikiaga video ga twana twake turia ni Wairimu na Sami ciana ciao iria magitana heiro hamwe mari na Samido na agakorwo akiuga ati no nginyagia akorwo akigia kana ga gatatu na Samido before akorwo akihinga chapter yo ya kugia ciana. Ndeto ici akorirwo akiaria thutha wa murumiriri ogwetwo Elin akiingira na kumwira ati twana twake uria tukihananite na Samido na hau niho Karen Nyamu akorirwo agicokeria murumiriri ucio wake agimukonfirmira kana agikonfirmira muingi ati ndarikitie kugia ciana na Samido na no nginya akorwo agietha kana ga gatatu karia magugikorwo makirathimwo na Samido. Turamwendera maundu mega tutigucikiria hau. Make sure no turn on your notification na wa subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching. Tucamanie na wa next one.